Ica ikuhĩ kaunti ya Kirinyaga ikoretwo ikigutha ciongo cia nyũmba cia mohoro kumana na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kuo. Kugĩrĩrio kwa gavana Mumbi arĩ mwena wa Kagumo nĩ ũndũ ũmwe wahumbũririe ũbuthu ũrĩa ũkoretwo ũmbĩkĩtwo wĩgiĩ mĩrutithanĩrie ya wĩra gatagatĩ gake na MCAs a kaunti ĩno. Ũhoro wa Kirinyaga kwĩna ngucanio citarĩ njega. Gavana ndĩngĩmũria onake atarorĩte andũ acio makorwo makĩaria mĩcamĩ ĩmwe. Ndĩna uhusiano na mbara icio cia whatsoever, no njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ tangĩ no mahote kũ resolve. Mĩrũgamo ngũrani ya ũteti wa mwaka wa 2022 kwaga kũhingio kwa imwe cia ciĩranĩro iria ciaheirwo Wanjikũ hĩndĩ ya kambĩini no mamwe ma marĩa makoretwo makĩrehe wĩirano gatagatĩ ga atongoria gũkũ na gũtua kaunti ĩno gĩtumĩro gĩa ũteti mũru. Thĩna ũyũ wothe ũruma nĩ ũndũ wa andũ superiority complex. Ũkũona andũ marĩ igweta kamea nene gũkĩra arĩa mangĩ. Gũtirĩ mũndũ imoto na anybody nĩ answerable kwĩ andũ arĩa matũthurire. Kwĩna nginya outside pressure nyingĩ mũno to kwĩna andũ mangĩ ageni marageria kũ introduce Kirinyaga na nĩ nginya ũngĩetha MCO kanyita kagoti gake akũingĩrie mashinani nĩguo ũmenyeke ũkĩgeria gũ expand nĩguo agenda yaku ya 2022 ĩrĩa arenda either gĩtĩ kĩa gavana kana senator kana women rep kana MP agakona wafuasi wake. Kũringana na senator wa kaunti ĩno Charles Gĩbirũ, ndũgamano ici ciothe nĩ Wanjikũ iraheria atongoria magĩciria nĩ kwĩyaka mareyaka na kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti, akiuga no mũhaka maũndũ maya mathire kaimana. Tũtikaiguanĩra na gũtirĩ hingo gwoka twĩtĩkanĩria atĩ tũrĩsupportaga ũyũ kana tũrĩsupportaga ũyũ, no tondũ ciaca itirĩ irakinya cia kĩrĩ cia 2022 rekei twambe twethere andũ aitũ. Ona ndatura mĩaka igana nĩ ndĩrĩthikagĩrĩria mũndũ no kuona agenda itarateithia mwananchi cio ndĩtakarũmĩrĩra. Kwĩyeheria gwa spika wa bunge ya Kirinyaga David Gĩthanda mweri wa 7 mwaka ũyũ, mbara cia MCAs, ndũgamano ya mũrũgamĩrĩri wa atumia na gavana nĩ ũndũ watũmire ngingo nyingĩ ciĩhũgũre, maya mothe makĩhithũria maũndũ ũrĩa makoretwo maikaire kaunti-inĩ ĩno. Atongoria magĩthiaga na mbere kũng'ethanĩra mũingĩ naguo no kũng'ara kumana na nyota ya maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. MCA MP mathĩkĩre gavana na nĩgetha gavana abote kũruta wĩra. Thirikari itũ ya Kirinyaga nĩ ĩikarĩte ta ĩgaũkanĩte na ĩrĩ ikundi igĩrĩ rĩu ndagĩka ĩno, na ikundi ici igĩrĩ nĩcio tũtarenda nĩ tondũ ikundi ici igĩrĩ nĩcio iracoka gũka kũthũkia nginya makanitha. Rĩtana rĩa kuma kona ciothe nĩ ũhoreru kuma kũrĩ atongoria na metĩkĩre gũteanĩria mbara itarĩ na kĩguni na handũ-inĩ hake marutĩre mũingĩ wĩra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Kutembea mbele kwa mambo ambayo yametendeka. Ndio hiyo.